nwega nyambe njuge ũhoro finance bill tondu finance bill no ebaga county mbia koguo nĩ gũtugutagia ona korwo etiũkaga thĩinĩ wa Senate ĩthiaga National Assembly no marĩkania na kũruta budget ya National Assembly gũkũ kĩndũ gĩtagwo BPS budget policy paper rĩu yũkaga thĩinĩ wa Senate National Assembly rĩu gũkũ kĩndũ gĩtagwo dollars division of revenue allocation bill iyo nayo nĩ yethiaga kũndũ gwitũ National Assembly na ĩgoka thĩinĩ wa Senate na nĩ ũrĩgo kuona mathĩna ma mbia cia barabara iria gũtumio county nĩ ũrĩgo Senate mena problem nacio thĩinĩ wa National Assembly njuge ndagĩka ĩno kuona kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno gĩrathiĩ na mbere na nĩ wĩtagwo the fourth schedule for allocating the share of national revenue among the counties nĩ ĩratĩmbĩrwo ina ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kana division ya mbia cia county formula ĩrĩa ĩhũthagĩrwo ndora ya gĩtũkwo kĩndũ gĩtagwo kara ndagĩka ĩno nĩyo formula ĩrabĩtũkio na nĩ tũraregania na formula ĩraretetwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo CRA ĩraretaga indo ingĩ iretagwo income distance itaratũteithagia na rĩu ĩno nĩyo tũkũbĩtũkia nayo nĩgetha county kũrĩkia mbeca cirenda director wa budget ona nĩ mwathiĩ thĩ mũno thĩinĩ wa Senate tũrenda mũgeo 465 billion na nĩ gacunjĩ ka mĩrongo kenda na ithathatũ gagathiĩ kuugaga senators wĩra wao nĩ kũmenyerera counties koguo ithuĩ tũrenda mũgeo 465 billion National Assembly nĩ marenda mũgeo 405 billion no ĩtĩkia atĩ thĩinĩ wa mbĩtũkia ĩno mbia cia Kĩrĩnyaga nĩ kwĩrongerereka tondũ nĩ tũrongereire kĩndũ gĩgwĩtwo population kuma iria mũragayagĩrwo mbere yarĩ 20% 35% kuga atĩ index tũranyibia nĩ ũrute benefitaga nĩ ũndũ wa thĩni matuĩkaga makoragwo kũngĩ no Kĩrĩnyaga matikoragwo o tũkĩmenyaga nĩ tũrĩ athĩni kũndũ gũkũ na nĩ tũmenyaga kathĩna gako nĩ Kenya National Bureau of Statistics moka gwĩka kũrora thĩni moka maketha mũndũ ũrĩa umĩte kiumia na thuti na mũndũ ũcio na nĩ mũthĩni ũrĩa wathĩnjwo mbũkũ makũgona nĩ mũtongu koguo tũranyibia kuga ta index ikũrũke thĩ geographical size bona population ĩno nĩ ĩrongererwo from 18% to 45%. Gĩtũmi gĩa twĩke gũkũ ithuĩ tũroraga ta senator wa Kĩrĩnyaga kana Kĩrĩnyaga nĩ ĩra benefit o ĩkorwo ĩtĩra benefit nĩ ndĩkoragwo wabo koguo ndĩngĩtũma mũkomo na mwĩboko na ĩno nĩ ĩgũtũma mũgaĩrwo mbeca icire icio rũga 45 no thĩ mũrenda mũgaĩrwo 465 billion nĩnjũ ingabana maretetie nyinga ingĩ makĩria no gwĩciria nĩ ciagĩrĩirwo gũkĩongererwo Otanaikara thĩ mweshimiwa nĩ tũiguire gwĩ kaunti imwe ciana gũkũ rũgongo rwa bũrũri kwerirwo census ĩrĩa yekirwo 2019 ĩcokerwo acio revenue yao mũramahe na njĩra igana atĩa nĩ tũiguaga kanegene kĩgoka one man one vote one shilling kau kahana atĩa thĩinĩ wa sharing ya revenue ngwĩciria ĩno nĩ one man one shillings makorwo makiuga ũra population na nĩkĩo ndĩngiuga ũmũthĩ ndĩtĩre njuge nĩ tũhotete gũconvince onamo atĩ kuma ĩrĩa ĩrakoragwo 18% koguo population ĩyo ĩ 45% na kuna kĩndũ kĩmwe gĩtagwo baseline tũrekereire 387 billion cia mbei gaĩrwo county iria ciothe 47 na bau nĩguo andũ arĩa me county nini ta Kĩrĩnyaga Embu Lamu andũ makorwo makĩbenerio tondũ mbere base iraragwo 20% koguo andũ arĩa ũngĩrora na no nguonie bandĩke hapa moya it's based on 2019 census koguo gũtirĩ mũndũ watigwo differently icio nago nĩ mathĩrĩirwo tini tũrambia kũiga kando koguo tũgũtũmĩra population ĩrĩa 2019 na korogwo na kũtũnda ya banjũ. Thank you mũno mheshimiwa